Wangeci wa Muriuki nianiriire gukorwo agitiga wira ceceni-ini ya Inoro TV. Wangeci wa Muriuki aniriire umuthi agitiriha mohoro ma kiririmbi maria akoragwo agithoma muthenya wa umuthi na kuga ati ni akorwo agitiga wira ceceni-ini ino na kuria agukorwo agithie gwetha miaramano. Ni acokeirie urugamiriri wa kambuni ino ngatho undu umwe na macambiki ni gukorwo mamunyitiriire kwa ihinda riu akoretwo ari thiini wa kambuni ya RMS kuria akorwo akiambiriria ari mutabania wa tabarira kana gibindi kia irio to githeri kuria andu makorwo makimumenya na njira nene, agicoka akiambiriria guthoma mohoro na kuma uria wakoragwo agitabania mohoro maya makiririmbi ni Francis Gachuri gukorwo nake agitiga wira. Wangeci wa Muriuki ni akorwo akioya ithenya riu na akoretwo agikenia a Kenya muno makiria ni uhigiriru wake wa gukorwo agithoma mohoro. Riu kuma umuthi tariki 8 mweri wa Dithemba ni akorwo akiuga ati riu ndagukorwo agithoma mohoro kundu guku na akorwo agicokeria macambiki ake othe ngatho ni gukorwo makimunyitiriire. Ndimutige na video ino ya aria arakoragwo kana aratake aria marakoragwo makirutithania wira makimwendithiria mawega. Thengi muno makiria nie njitagwo Triple M Favored guku ni gwa Gikeno TV na ngwirire nitukorwo tugithi mwena uria ungi wa studio kuria wawerwo Wageshitayo mamonireko Wageshitayo mamonireko Ngai ni mwega atoma tumone Ngai ni mwega atoma tumone Mugakatoyo mamonireko Mugakatoyo mamonireko Ngai ni mwega atoma tumone Ngai ni mwega atoma tumone Twere tendo mamonireko Twere tendo mamonireko Ngai ni mwega atoma tumone Ngai ni mwega atoma tumone Nakuotagaka mamonireko Nakuotagaka mamonireko Ngai ni mwega atoma tumone. We love you so much Wangeshi. No surprise. This is such a surprise. Gwihariria kwira mwiroreri uhoro wako wa guthie gwetha miaramano cihanda thaa 3 no ndirona arata akwa othe aria turutaga nao wira haha ni moka na koguo nio mekunjira kiria mare tondu nie ngugite ngumera ni ndirathie kana gwira mwiroreri ndirathie gwetha miaramano cihanda thaa 3 wakarura niwe woka na uhoro ugithi gwetha miaramano no tundu umenya kiwi murata wa andu aingi na nitukwendete muno makiria na tuna ithu tutingieterera no nginya tuke tukwira nitukwendete muno management yothe munene witu Njogu na andiki othe a mohoro. We appreciate you, we love you, ni ukoretwo wimo witu na nitukwendete muno makiria. Thank you so much. Na keki ino ri uthiage na irathimi citu na wathie kuri ukuthie na tondu no turicemanagia tutire kunene igura twirite no turicemanagia utware ngeithi citu na umere ni tukwendete muno makumenyerere uria tukoretwo tugikumenyerera. Thank you muno. Thank you muno nene njui andu ni metereire nginya kiririmbi ngatho cia mwanya ni uguo moka kunyonia wendo ni ngukorwo ngiaraniria na mwiroreri cihanda thaa 3 ngikurehera mohoro na ningi ngikugira kwa heri tondu ni ndiragithie gwetha miaramano handu hangi no kwa ihinda riri ngorwo ngithi mwena uria ungi wa studio kuria wawerwo wa Nyamburari athi na mbere na kiririmbi na ithu tuthi na mbere na gwika atia kuria keki. Thank you muno wawerwo wa Nyambura. Thank you muno
Winnie Wangeci wa Muriuki anima nitugweterera thaa 3 nigetha utugire horo ni ngatho ni tondu wa thabari ria tutirithanetie nawe hamwe. Riboti ino ya gutiga wira kwa muthomi wa mohoro Wangeci wa Muriuki igioka mieri minini mihituku thutha wa uria wathomaga mohoro wetagwo Njambi wa Njau gukorwo nake agitiga wira kambuni-ini ino na agikorwo agithikũrĩrwo bũrũri-inĩ wa Amerika. Gwa kahinda gaka ni andu makiganwo na aria moĩkaine gukorwo magithoma mohoro ceceni-inĩ ya Inooro TV marikitie gukorwo magitiga wira. Mundu ta Wayne Rose Wangui uria wakoragwo agithoma mohoro na mundu gwitwo Muriuki wa Muchoki onake ni akorwo agitiga wira. Mundu gwitwo Muthoni wa Mukiri uria onake akoragwo agithoma mohoro na Ken wa Kuraya na uria onake akorirwo agitiga wira. Acio no amwe aria moĩkaine magithoma mohoro ceceni-inĩ ya Inooro TV na aria marikitie gukorwo magitiga wira. Woni waku ni uriku? No ukorwo kiendithĩria mundu gwitwo Wangeci wa Muriuki mawega thĩinĩ wa comment section, no ririkane go subscribe guku ni gwa Gĩkeno TV.